ngeithi citũ kũu ciĩtagwo nĩ kamau nĩ kamau rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ tũrĩ akenu tumĩte kũndũ gwĩtwo Olkalau na kũrĩ ũguo niĩ ndĩ haha ngĩenda kũmwĩra andũ a Gĩkũyũ na Mũmbi twĩ haha twĩ wima na kũrĩa ground nĩ kwega ndamũgeithia mũrĩega. Asante sana na twĩna mũteti ũrĩa ti mũgeni mũno gũkũ gwa Kameme TV nĩtũramenya nĩ akoretwo ambĩte hema na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP kũrĩa mwena wa Olkalau mũndũ gwĩtwo Bwana Njenga Bote. Good morning. Ũhoro waku Bwana Njenga Bote? Nĩ ngatho mũno cokia ngatho kwanja nĩ ũndũ wa kũheo kanya gaka tuhote kwaranĩria na andũ aitũ na nyambĩrĩrie na kũgeithia gĩtungati number 1 Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa nĩwe mũthamaki witũ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩu kahinda gaka keho. Ngeithie atongoria othe aitũ, ngeithie athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana na rũrĩrĩ rwitũ ruothe rwa Gĩkũyũ handũ rwa rũma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Toguo wagweta nĩ tũkĩrĩ ũhoro ũrokĩre igũrũ ũhoro wa Olkalau na nĩ tũrara andũ a Olkalau atĩ mũthenya wa rũciũ gĩthurano kĩu mwĩna kĩo bũrũri wothe wa Kenya nĩ inyuĩ wĩroreire na nĩ tũĩ nĩ gũkoretwo gũgĩkĩka maũndũ maingĩ mũno. Nĩ tũronire ona andũ aingĩ nĩ maraiga ona ndĩronire mũndũ ũngĩ andĩkĩte no ende MP wa gĩkue nĩgetha gũtuĩke thirikari nĩ gũgĩthiĩ gũkĩruta wĩra kũndũ kũu. Tũtingĩmahoera makue no nĩ tũramwĩra mũgĩtua itua rĩa rũciũ mũmenye mĩkawa nĩ ĩrahingirwo. Kĩrĩa mũndũ arĩte gũtirĩ na ũhoro ũngĩ. Ona andũ acio tũrona makĩũrũra kũu ma MP tuge aingĩ ao na wanja magĩthiĩ kũhenia andũ a Olkalau atĩ nĩ mekũreherwo maendeleo. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, thirikari ĩno twĩnayo rĩ ĩretagĩrĩra mũndũ akue nĩgetha ĩkĩrehe maendeleo? Andũ acio tondũ Kĩaraho agĩcagũrirwo na ararĩ na mĩaka 4 ũũ nĩ 5 rĩ wĩra ũcio wothe ũrarutwo rĩu rĩ maretereire akue nĩgetha marute wĩra ũcio. Tũgakĩmwĩra atĩrĩrĩ, no ta ũrĩa ngũkũ ikagĩrio mbembe nĩgetha ihenererio, tũrona mĩkondoro ĩkĩrutwo handũ mathibitarĩ-inĩ arwaru magokĩrĩrio ĩgatwarĩrwo andũ. Na tũmwĩre andũ aitũ kĩgongona kĩo rĩrĩ nĩ kĩgongona gĩtheru. Arĩa mahetwo mũmenye ũrĩa mũgwĩka nayo. Tũkona magĩtwarĩrwo gas, tũkona mbeca ikĩhũthĩka nyingĩ mũno. Twakĩũria atĩrĩrĩ, mbeca ici irahũthĩka nyingĩ ũguo rĩ na andũ nĩguo marĩirwo nĩ thĩna, thibitarĩ gũtirĩ ndawa, mabarabara no gũthũka marathũka. Thirikari tigai kũingagĩrĩra ũhoro wa ũteti tondũ mbeca icio mũrahũthĩra rĩ nĩ citũ nĩ mbeca cia igoti, magoti marĩa tũrĩhaga. Na ona Kamau no arĩhaga igoti, ona ithuĩ andũ a DCP no tũrĩhaga igoti. Mũtingĩhota gwĩcituĩka atĩ mũrasupport mbeca cia thirikari mũrathiĩ kũhenereria kana gũsupport mũndũ ũmwe. That is discrimination. Andũ othe matreatwo the same. No njuge IEBC nĩ ĩbĩrĩte. Nĩ tũrona marambirie kwarĩra makiugaga andũ matikahakane. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kũria ciambani wa IEBC rĩ Mr. Ethiko nĩ atĩrĩrĩ, ndĩmũria atĩrĩrĩ, andũ magĩtwarĩrwo ngaci mahakwo rĩ ũrarĩ kũ? Andũ magĩtwarĩrwo mĩkondoro ya thibitarĩ rĩ mahakwo rĩ ũrarĩ kũ? Andũ magĩthiĩ kũhenererio na mbeca rĩ tondũ na mbeca irakĩheanwo kĩng'ang'a-inĩ rĩ ũrarĩ kũ? Maũndũ macio mothe IEBC nĩ ĩbĩrĩte na mũmenye mũno inyuĩ nĩ mwĩroreirwo mũno tondũ ũrĩa mũgwĩka gĩthurano, ũrĩa mũgũconduct gĩthurano kĩa Olkalau nĩ gũtegemea kana Akenya nĩ mekũgĩa na confidence na inyuĩ atĩ nĩ mũkahota gwĩkithia gĩthurano free and fair election thĩinĩ wa 2027. Ũguo gĩthurano gĩkĩ kĩa Olkalau nĩ gĩthurano kĩna significant nene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na andũ a Olkalau nĩ tũĩ magĩtua matua nĩ matuĩte matua makaiga otinjararũhĩ. Ngai nĩ arathimĩte andũ a Olkalau. Kwĩna irio nyingĩ, kwĩna waru, kwĩna mbembe, irio cia kũrĩa matingĩhota kũhakwo nacio tondũ tinjararũhĩ na ti andũ a kũhoya. Ona korwo nĩ mararĩire mbeca icio no ciao. Wĩra ũcio thirikari ĩraruta is not a favor, nĩguo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩruta. Na inyuĩ MP mũgĩkĩra mũkĩhenereria andũ a Olkalau, ndũngĩkorwo we gwaku ũnyite ya mathabu na ũrenda gũtuĩka lecturer atĩ nĩwe ũrĩthomithagia mathabu. Mwambe mũcoke mĩciĩ kwanyu kũrĩa mũthurĩtwo, mwambe mũthiĩ mũrute wĩra ũcio mũrerera andũ a Olkalau.
ndironire to moraiga ati ni akumarehera thitima ni guthondeka mabarabara na gwake barabara ndi kuhandwo irahandwo marigo ni guthuka uguo andu arokarau ni tui ni mutua matua mega na twamathikiriria ri ithuĩ turona Kamau agakũra na 99%. Okay. Bwana Kuria, tutiriga kuona githurano kinini ta giki ona githurano gia kuria mbere no gikihana guguo. Koguo riu mu Kenya areyuria atiriri ni turamenya gicigo kia Mount Kenya nikio kiroretwo maitho na gicigo kia Ol Kalou gigakorwo nikio gigukorwo hihi gikiheana mwerekera wa murugamo wa muingi kuma gicigo kia Mount Kenya. Ni muigana wa maundu mariku me at stake haha mbere ya mieri iria itigarite nigetha githurano kinene gitafanio? Thengiũ muno. Ni wega muno mwiroreri amenye kindu kimwe ati ni gukoretwo na by elections kundu gwitwo Narok, ni gukoretwo na by elections ona Mbere na stakes iria ciari ho at that time ona ndugi compare ona ti half ya what is happening currently kundu gwitwo Ol Kalou. Gitumi ni kimwe, Ol Kalou is at the center of Mount Kenya na ni wega muno andu aitu mamenye ati ni kigeranio kia Mugikuyu ki haha ona ti Ol Kalou kana kindu kingi. Ni Mugikuyu statement ya gutuika ati we ni mundu cheap wa kugurwo na ciringi 2 gutwarirwo tugasi na tuboti nikio kiigitwo kikigeranio. Mamenyekeni atiriri o maugaga ati nima ni andu mehakiri na ni andu mendete gukorwo me urumweri kana nima kana tima. Ni tuonire iraithi muno kugura andu ma impeach Rigathi wa Gachagua na nikio ona tha ici thirikari ena kiburi kiria enakio ni kumenya ati ungikorwo ni twagurire mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua ahagurwo ri ni andu a kundu gwitwo Ol Kalou makurema kugura kana kugurika na nikio turakiona mbia ikiri nyingi piu. No wega ni ati andu itu ni marauga otio ari abunge aria magurirwo na ciringi 2 na makauga o matingendia ruriri ciringi ona eigana atia ona okorwo ni mbeca cigana atia matingitikira. Kuri oguo ri the statement is very expensive. Statement ya Mugikuyu kuga ati giki ti kigeranio kia andu angi ni kigeranio kia Mugikuyu ri niyo iragurwo mbia itaraigana. Kundu gwitwo Ol Kalou tondu ngoretwo kuo nginya ira mbia irathie nyingi piu ona ni hetukanite na ngiri tondu ti 5 ni ngiri o handu na ni ndagika 5 ungiaka hetuka ngiri ingi. Uguo mbeca iri igurite statement ya Mugikuyu ati ni mundu utari cheap ni nyingi muno na ni magukorwo magi put that statement rucio clear that Mugikuyu ndaguragwo na hatiri hindi ungimuigania ona hanini kumugura. Iyo niyo what is at stake tomorrow. Yes. Bwana bote heno uhoro wigie kuhagurwo kwa mundu gwitwo Gachagua na uria hihi abunge makorirwo makihakwo kuma gicigo kia Mount Kenya na Bwana Kuria ni akorwo akigweta hihi kuringithania scenario iyo na riu scenario ino hihi uguo andu aitu marakorirwo makiamukira indo icio ri na no muhaka makirie tondu mwakireherwo gas na tutaruri na mwakireherwo ngikorwo ni mbeca ri mwareherwo tabarira ri imutigucioya. No hihi ni urona ta muthenya wa rucio gigakorwo kiri kigeranio ati hihi fiu muikari wa gicigo kia Mount Kenya no na to muikari wa gicigo kia Mount Kenya Mugikuyu ati ndaigite nda yake mbere hoka ni kwihangira ati ni akorora tiriri ithuĩ twe andu loyo ithuĩ turenda mutongoria uyu tutikwenda kumenya ati muratwikire ki murekirie ati ihinda riu ria that period ya campaign tugutua matua maitu ta andu kiumbe andu mena nganja muno. Ekejire andu aitu uria wina nganja ni ithire tondu na ni ngoretwo ndi kuu na no ngwire andu acio ni matuite matua mega na ni marauga ona maheo mbeca matigathurana ni undu wa mbeca. Ngicokwo haria he uhoro wigie kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua we no process iria yahuthikire ndiari njega ona ciro ucio no ari igoti-ini na jaji makiuga jaji high court makiuga ati ni ahagurirwo na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Uguo ni tuwi uria gwathire na mbere bunge ya bururi ya bunge ara twathurire ni njuga tugaga abunge ara twathurire matire na uigiririki tondu ni mathire handu ha kuruta wĩra ũrĩa mahetwo ni raia mathie makamarutire magithie makigorwo ni executive riu maciraga uria thirikari irenda. Ni turona maundu manene magikika kuria bunge na bunge aya wira wao ni kuina rwimbo rwa
president kana rwimbo rwa executive tuge atiriri hena bata nikio na turera andu orokarau mamenye mumbunge uria marathura ni wa muthemba uriku tondu magithura mumbunge athia anyitane na aria angire ta riu Rigathi wa Gachagua atigiirwo abunge thiini wa abunge 12 na bunge acio 12 no matetagira Wanjiku aya angi othe aria twathurire ri especially gicigo giki gitu kia Mount Kenya othe acio angi tiga acio 12 acio angi othe aria twathurire acio wira wao mathire kwahira nda ciao ni turona maundu makihetukio na matiaragia tukongererwo magoti tukareherwo housing levy tukoreherwo SHA taru ningi ndironire ona budget ira marahetukirie financial bill na mahetukirie nginya marekira ati nginya gakari karia mundu enako ona gakari karia mugwiko enako kuria gakari gakuru ni ritwarwo inspection thirikari ikarehwo ciringi 2,000 o mwaka maundu maya tukoria atiriri makihetuka ri kaya jumbe amukoragwo mwiko mutire na kanwa aguthie kuga ehe undu tutikwenda ni turona maundu maingi magikeka kuria bunge na andu acio matiaragia uguo andu orokarau turenda haria bunge aria Rigathi wa Gachagua na 12 mumongerere ongi umwe Kamau na nigetha thauti itu kuria bunge ithie na mbere kuiguika na ndi turi andu acio ni megucokia gitio gitu tumwiroreire muno mucokie gitio kia Mugikuyu tondu githurano giki torokarau githurano giki ni kia bururi na nikio gikuonania mwerekea ati Mugikuyu arorete nako na Mugikuyu ti mundu wa kuhakwo kana kugurwo na mbeca uguo njire andu aitu thiini wa bururi wa Kenya mutigakorwo mwina wasiwasi githurano giki ni turahotana thirikari nigeretie muno ndaiga neheanite indo ciothe riu ningi ni marehete mikora turonire muthuri ta kanini kega agicamburirwo turonire ningi ona ngari ya itu ya DCP ikihurwo na rithathi mandu macio mothe ri mutikae gwitigira tondu thirikari ndingihota kuraga andu othe uguo gwa wiragwo guaya uturagia ukia mucii mukaimira kwa uingi tondu maimira kwa uingi na muikie kura muikirie Kamau utiri nganja igikinya thaa 4 cia rucini Kamau ni agakora igirite na kukameki statement thiini wa bururi wa Kenya mutikae gucagura mundu muongerere mwena uria uratuhinyiriria tondu mwena uria ni gutuhinyirira uratuhinyiriria mwena uria niguo urongerera maguta mwena uria niguo urongerera magoti mwena uria niguo urehete housing levy mwena uria niguo urehe uthukitie githomo kia university tutige kwirorera gwiciria uhoro wa haha orokarau twiciria uhoro wa bururi tumenye ni turabatara abunge aguthie gututetera na mubunge uria twekira ithui twekira kabiru mubunge uria tura recommend thiini wa orokarau ni Kamau tondu Kamau ena record njega ni mundu muthomu na ni mundu tari mwendi ni akoretwo akinyururio muno ona akagirwo gitio agetwo cukura twakiuga atiriri we mwana wa muthini we uretwo cukura rugama na mwana ucio tondu gutiri kahii itakarigwo mutwe na andu maheo gitio onoko ni maronekana matari na kiene mwitio ucio koretwo wina bunge ya thirikari mwitio ucio ni tukwenda muka oigathi na mucokerie Kamau gitio giake na njira ya kumuhe kura kuri andu angi marugamite no ni tui thiini wa githurano ni kuri barathi na ni kuri funda uguo njuge barathi no imwe icio ingi ciothe ni funda Bwana Kuria heno horo wigie kamite ya ithurano na mihaka IEBC ni roretwo muno makiria muthenya wa ira ni marakorirwo makirekereria ndumiriri na ni makoretwo makirite kwa ihinda no hau gabere kwina hindi makorirwo makirekereria ndumiriri kana muikariri giti wa IEBC akiuga ati gwathi uguo kurathie angikorwo atongoria ni meguthie na mbere kuheana mahaki na ki no ni thutha wa gukirirwo ni megukorwo magitiria githurano giki IEBC ni iramenya kana ni irakurana kigeri-ini kiria wina kio hihi kwa ihinda riri kana kigeranio kiria wina kio kwa ihinda riri ni irakurana hihi guciria thengio muno guciria IEBC na bemwe ndiriremenya na guciria bado no ira act second fiddle to the government uguo kumaanisha ati ona thirikari ingi marenda gwitua
ni IBC not IBC hasa tondu yagire ukorwo independent kuma riria twanjiri githurano kia kana maundu ma githurano kia Olkalau na nyambe njuge ni kamuira thiite go support kama tondu ni ngoretwo ku na njokeri ngatho mundu gwitwo Methu na itungatiria ingi ciothe ya Jane wa Kihara ari othe me hau tondu reke ngwire ni ndari na ihinda ria guthikiriria Kamau njigwe kana ithuĩ hihi na ithuĩ turathi gutwarira andu Olkalau mundu atari qualified na ndathikiriria Kamau ni ndathikiririe ngeigua uyu niwe mundu wina ngoro akuite uritu wa andu a Olkalau mundu ucio ni qualified kuringana nani na nikio ndakingirire timu ino ya gucariria Kamau kura niguo andu acio matikaheneke ni undu wa maundu maria me uguo kwi mundu wothe utari uratuitua ni undu wa ku consider kana mundu ni qualified reke ndimwe assurance Kamau ni qualified and what it takes to transform that place even better than the person who was doing it reke njuke he IBC ndiri ramenya Uigiririki uria wagiririo kunyitwo githurano giki naguo irio bado igiciria no hindiria ya twikire yathondekirwo tondu no anya ndikarite muno bado no mareciria mario hindi yo na mageciria githurano giki kia Olkalau ni same na iria ingi mekite tondu mekithitie igiri kana ithatu mageciria kaundu kau mekite na makona matirabuatirira the right rules gwika uhoro wa githurano uria kiagirire ri nie kwanja ndari na hope muno ona okorwo ni ndakimenyaga andu aria commissioners mekiritwo hamwe agiao ni andu mena wakona ka issue tu Kenya tunajua hena connection yao na area makimahete wira ucio ri no ni ndahopaga muno makoro mayuka monanie ati IBC ni njeru na maundu ni maguthii uria magirire no unfortunately uria tuonete ithurano iria ciothe ciekitwo ni turekira doubt na tukauga atiriri IBC ndiri ramenya ati rathaka na mwaki na nikio rona mayuka kwinegenithia tha ici atiriri kai thirikari yothe gitwara indo kundu gugwitwo Olkalau ri iria itagirire ri ukaigwa nginya kwina nie hinda ni hindi ndiramenyerere kuri ministry imwe na some other parastatus na some other parts of the government ona ndiamenyaga tondu itwire cihithitwo na kuria thutha no icio ciothe iratumikire kuhonga muikari wa Olkalau atiriri ni hindi IBC iramenyire ni kurahonga no ira tondu niguo mararagia aca ni kuga atiriri matirakuwa Uigiririki wa giti kiria maikarire no ria kwagirire na matire mararora wega ni magire marore video cia 2007 to niguo marenda guthaka na IBC is a very critical thing in the issues to do with election peaceful election na nikio turona andu aya mendere na ithako riri tutiraminira ati 2027 ni magekithia kigeranio kiria kiagirire no magoithie bururi uyu ni undu wa ithako riu menario matinamenya ira ati kwina kindu igwitwo corruption moy everything mundu tagikaria na ndi moy ni MP wa kundu gwitwo na Kuru East akauga openly uria heanite bia na it is on record how do you not even stop that immediately mundu cia koga ati ira ndirokite na 1.2 million umuthi na ndoka makiria wa icio na ni kamera ini na bado mutirona that as an issue ati muramuha 2.5 million is that even money the money they are spending in a day iyo TB ya menaci magirire must stop mundu ucio especially ona ndagire gukorwo akionekana bururi to ucio no bado ari okuo working freely so they are not taking the issues seriously bwana Jegabo terere tiritaria mbere uhoro wigie IBC ukorwo giukirirwo ni undu wa kwaga Uigiririki ni undu wa kwaga ukorwo me independent hindi ria mararuta wira wao na negi mathina maya maumanaga no horo wigie uguo ndauga ti ruhonge kiumbe tondu mara expect thirikari nene niyo egukorwo igitiriria gikorwo ni mbeca cia mahuthiro mao uhoro wigie ubangi wa ithurano na maundu mau angikorwo ni uhoro wigie mitaratara iria mekuoya hokane gutigirira ati ni mahingura thitango kuri aria hihi makuruhanio na kuhakana gucogera ngui koguo twite bururi ri nitugukorwo tukiaria no horo wigie riboti ya Kofi ya nani ya ruhonge rwa Kofi ya nanri twite bururi IBC kana ruhonge oruothe rwa kunyabara ithurano ri nitugakinya hande tutukorwo atiriri twina an independent body rutaranyitwo kana rutaranyititwo migwate ni thirikari ungirora kuringana na katiba yitu article 88 to establish the rules of the IBC no ni turona IBC
ono kwe yagirwo korwo independent, it's an independent commission. Ino ti independent. Niturona hena political patronage. No horo umanaga o haria ati andu aya marikia kufetwo mundu appointed authority no president. Uguo royalty yao igakorwo to the appointing authority ukira ikorwo loyalty kuri wa Kenya. Nä twagärĩirwo gũkorwo twĩna independent oversight commission ya oversightaga commission ĩno na nĩgetha harĩa ĩroneka ndĩraruta wĩra wega, and I think twathiĩ bunge ĩrĩa tũgũthia the 14th parliament twathiĩ kuo nĩ tũkũrehe mawatho nĩgetha ona IEBC ĩrĩa establish ĩkoragwo more independent than it is right now. Njuge maũndũ marĩa tuonete na IEBC right now nĩ moronania ti independent. Wa mbere nĩ tũronire makinyita makĩenda magĩsummon mũmbunge wa kũrĩa Kĩbĩbĩrĩ, mũmbunge ũgwĩtwo Wanjikũ wa Mũhĩa, maramwĩra athiĩ na maramũbaini 1.5 million. Na twarora ũrĩa Wanjikũ wa Mũhĩa aigĩte rĩ, Wanjikũ wa Mũhĩa gũtirĩ ũndũ mũnene ekĩte. Aigĩte gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũka gũikia kura Orokarau ũtarĩ wa Orokarau. Ona niĩ ndingĩthiĩ gũikia kura kũu tondũ I'm not registered there. No nĩ kwarĩ na nĩ gũgĩkoretwo gũkĩrĩ na rumors cia andũ matwarĩtwo kũu na nĩ kũrekwo manipulation nĩ magathiĩ gũikia kura. Ũguo rĩ Wanjikũ wa Mũhĩa augire kura cia Orokarau igaikio nĩ andũ a Orokarau, noguo nĩguo hau hatirĩ mahĩtia me hau. Ũguo na kũmwĩta rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo intimidation, kugeria kũmũ intimidate. O hĩndĩ ĩrĩa tũrona maũndũ magĩkĩka, ta rĩu ũhoro wa voter bribery, it is open there. Tũrona andũ matwarirwo mĩkondoro. Tũgakiuria atĩrĩrĩ, IEBC nĩ evidence ĩngĩ ĩrĩkũ ĩrenda? Ona magĩrĩirwo gũkorwo ma-disqualified candidate wa UDA. They can disqualify a candidate. We are disqualifying you on the basis of voter bribery. Na voter bribery ĩkoretwo ĩkuo. Indo ici thirikari ĩraheana rĩ, that is voter bribery. Na ũngĩrora nĩ tũrona ma-minister me kũu, ma-PSS me kũu, already matiratea watho tondũ public servants kana state officers matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩ-involve na maũndũ ma kĩũteti. Ũguo rĩ twakiuria atĩrĩrĩ, IEBC angĩkorwo independent rĩ, andũ aya magĩrĩirwo gũkorwo mamoire matwarĩtie makinya mũkamathitanga. Mũmbunge ta ũcio Gĩkaria ũraiga atĩ ira ndĩrokĩte na 1.5, ũmũthĩ ndoka na 2.5. Maũndũ maya nĩ tũramona. Nĩ tũrona andũ marĩtwo raini makĩheo mbeca. It is all there in the open. Makaheo gas, kũhakwo. Nĩkĩo kĩngĩ mwetereire? Rĩu njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ na mwĩhoko na IEBC. Na mamenye nĩ kĩgeri-inĩ marĩ. Ati if they bado election ya Orokarau, Kenyans make lose confidence na IEBC. Na neko impact on confidence yao gĩthurano gĩa 2027. Ũguo tũmorie na gĩtĩo mekithie gĩthurano free and fair. Angĩkorwo mekwenda wa Kenya makorwo mena confidence na IEBC. No rugo nĩ kuonania mwita mwena wa mũng'ethanĩro mbere ya tũkĩte harĩ we bona kurĩrĩ bana Botere. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, already nĩ mũronania mũtirĩ na confidence. Ona hena ndũmĩrĩri arekereirio nĩ mũndũ gwĩtwo Gachagua, ona atongoria mwena wa mũng'ethanĩro angĩ mararia kuonania atĩ mũtirĩ na confidence nao rĩ, ũhoro ũcio ũratũma ndũmĩrĩri ĩrĩkũ kũrĩo meta IEBC hihi whatever the outcome igakorwo? Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa mũthamaki witũ Rigathĩ wa Gachagua ararekereirie ira, nĩ arandĩkĩte maũndũ marĩa IEBC mabangĩtwo nĩ thirikari ĩnyitanĩire na IEBC. Ona nĩ tũrerwo some of the presiding officers nĩ marathiĩ gũcemania na IEBC. Ũguo maũndũ maya marahighlightwo nĩgetha tuone kana IEBC maũndũ macio merũ nĩ kũmathondeka. Ta rĩu nĩ kũrerĩtwo atĩ andũ aitũ magakũheo badge nĩgetha rũcinĩ arĩa makĩroka mathiĩ makĩgerie gwĩka ũrĩa mangĩka. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ badge icio mũgathe araugire iheanwo by the end of the day ikorwo iheanĩtwo. Tũtirenda kuona thigari itarĩ na uniform. Angĩkorwo nĩ mũthigari ũkĩte kũrũgamĩrĩra gĩthurano akorwo na uniform na badge yake. Ũhoro wa goons
magerie ku make sure ati voters ni magokira mathie maikie kura utari na intimidation tondu ithu kindu kira tungienda ri ni githurano gia thayu no ngwiciria tondu turamera ri tugagiciria hi muthenya wa rucio ni gwakwo kwina githurano gia thayu tondu githurano kingiaga thayu ri twaiga tutingienda bururi witu ucoke haria wari 207 twonire andu magikua uitangiki wa thakame tutingienda maundu ta macio na tugia atiriri hindi iria president yo wikua ari deputy ni kwari na by election haha Kiambaa na by election iyo ni ndariho na ndakirugamirire muthuri wetagwo Kariri Jama ndi mwena wa Jubilee no ni twahotirwo na president agitikira kuhotwo gutiari na uitangiki wa thakame na gutiaruirwo ukigia by election ona ruriye ku ward ni kwari na by election o ya Jubilee na UDA ona nikuo yaciarirwo tondu MCA wa mbere acagorirwo Ruiye na UDA kigia hinya muno o kou UDA yaciarirwo ithu andu a DCP no kuo turamithikira na githurano kia rucio ona UDA o kuria yaciarirwo no kwega atia igathikwo ona turathie mathiko rucio ma UDA kuria orokaragu kindu kiria kingi tukiuga atiriri like president ona aketikiria andu magie na githurano free and fair o toria we mwenyewe ri etikiririo eke githurano ni uhuru andu mateko intimidatwo na andu mateko hurwo andu mateko abductwo na andu mateko reherwo goons tukiuge riu tukwenda thayu thiini wa bururi witu na githurano tikindu ya gutuma andu mahurane ni our right andu mathie ma express mundu athure mundu ya renda ateko rasimishwo uguo niguo tungenda nigetha bururi witu ugie na thayu tondu maundu ma mothe kungiaga thayu ni tukwerod investor confident na confidence ya investors ni guthie thi na bururi witu ni ugucoka na thi muno uguo there are repercussions of bad elections Bwana Kuria hena undu wa bata muno Bwana Mboti akorwo akigwetwo horo wigie hindi iyo ati mundu gwetwo president Uhuru Kenyatta mutongoria wa kana ni arekire kiama kia UDA githamake kuria Kiambaa na hakonekana hena maundu maingi muno mahanikaga thirikari-ini no ni ta trickle down process hatiri undu ungihanika haha thi kana ona haha gatagata-ini president akorwo ndaramenya ni urona gwati uria wiho hihi gukorwo na mutongoria wa bururi ndirauga niguo kuri no uria tukoretwo tukiona maundu ri ni tararekererie na akera maabitha mwe ake stop at nothing mwiki atia no muyukie kiria tufatia ni urona gwati thini wa horo cio wothe uhoro wigie gukorwo na mutongoria riri ni arona atiriri thayu wa bururi wi hatikaine twamuhaka tuhotane ki giturwa giki gwiciria hatiri mundu ona utarafeel ati kwina guoya na kwina thina munene muno ni undu wa gukorwo mutongoria wa bururi gatagati wa horo uyu kiria kiramakio na makiria ri na ni wega nyongerere ati ni tuthikanite kundu gwitwo Olkalau turatwara mahua rucio na ni ABC manatu supply na mahua na ni ballot ya mundu gwitwo Olkalau members aria meku aikia kura ni tugakorwo tugikia kindu gwitwo mahua ni wega muno tumenye wega ati president gukorwo gatagati wa horo uyu na gukorwo so much into it to a point ati nerauga ati it is a do or die issue nena one responsibility ati uigiririku uria munene muno wa bururi uyu unyititwo no kuwitwo ni president agikorwo ati ni akweheria uigiririku ucio wothe au road au kinyie zero na thi nginya negative gukorwo ati agitumira haria haga goons a bururi uria arenda kana itura riria arenda guthukia akarehe borithi matuike goons ri ni kiundu kiagiria kumakia kila mundu na nie mwenyewe ndi mundu mumaku tondu president ndagire gukorwo agi stoop that down what can happen ithuothe ni turetikia ona umuthi ni twitikirite ati niwe president wa Kenya na tutire na kiuria na uhoro ucio tondu ithu twamuheire kura no ni turamwira atiriri ni ugwite kigeranio kiria twakuhete no gwite kigeranio kiu ri ni wagirire gucokia maitho thutha ucarie haria watereire njira niguo andu mendere kana manji gukwenda no ti kwero nginya karia kanini gatigarite kuga atiriri ati niguo nyoni andu ndirio president ri no nginya Olkalau tucinde
that is so wrong of a president. Ni arariganirwo ni responsibility yake area original. Responsibility ya president area original ni imwe, that this country must be one at all cost. Peace must be maintained. Na ado all the Kenya no ginya maiwe may safe under this president. No omothi everybody in Kenya, in fact nearly everybody, todo ona twagithi kuria arakiuga ni ena support ona no maratwira, we feel intimidated, we feel we are not at peace. Turaigwa ithuĩ tutire kuria kwagirire. Kenya eno irorete jehanamu ni undu wa mundu umwe gukorwo augite no ginya maundu mahanike uria kwe. Na ni wega tumenye atiriri gutire kimenyi umwe tuire. President agirire erwo ni aria makumukuhiriria atiriri to ginya ucinde niguo put a point across. Cokia maitho thutha, rora haria wagwirire kigeranio giki, ajigu correct wone kana Kenya no magikwende ringi. No kwenda kuraga kana kwenda guthukia taru Olkalau na niguo koragwo ya very peaceful place. Itwikite tara gangster area. Ni undu wa kaundu kanini ta kiti kia MP. Ugikorwo Uhuru ni etikirire ati UDA ni yaciarwo ri. Ni ciarirwo gwake tondu kuu kwakire gwake mucii ni Mount Kenya ri. President yoyo ri juzi ni turonire Imuru Adikira. Mundu gwitwo Ng'eno ucio rakirugama ti Ng'eno etagwo atia ritoro ni rariganira ara electirwo na ara electirwo wega biu kuu kwao ona okorwo ni turakionanirie turi ona ubabe no ni arekite ku make sure that kindu gwitwo DCP gitina cinda kundu kuriku na nikio aratumite ginya CS amwe tuonage kuma gitinda kuma kiurura aratumira mutumia oria wari MP arua emotions cia andu niguo tutigacinde kundu kuriku ati kiama gitu gitigaciarirwo ku no Ngai nake no turaciaririo o twina MCA wa DCP kundu ku na rita riri niguo turaciara MP wa mbere wa kiama kiu o haria UDA yaciario. Oguo it is not a do or die issue. President should know that his responsibility is higher than what we have currently. Na to every young person tonejo ithu ni tutagetagu ni wega tumenye atiriri kithurano giki ni gia bata piu no gitiganite mundu gukua. Hatire mundu agire gukua. Peace is not supposed to be destabilized. Kwa iro corona thayo kura cikio ria ciagirire na president amenyo ni woni wa aikari a Olkalau ti woni wake uramata in this whole story. Reke nyongerere hanini ujitikirie hau agweta horo igi wa andu aya nini. Na nini ngwenda kwarĩria mutongoria wa ruriri. Ni ngwenda kwarĩria ayuthi aitu. Ndimwire inyui ciana citu. Inyui ni inyui njamba cia ruriri. Na wira wa njamba wari wa kugitira andu ao. Gutire njamba yathi ya kuhura andu ao. Ndio ucio uragithie kuhura andu ao agitwo ki. Na umenye we ayekorwo ni uraheo besha nigetha uthie ukaumize mũrũ wa nyũkwa. Ayekorwo ni uraheo besha nigetha uthie ukahure mamiguo na mamiguo to uri uguciarite no cio ngi mutumia wa rika ya nyũkwa no mami wanyu. Ayekorwo ni uraheo besha ukahure andu acio uthie ukarehe furugu kuria uramenya ni kwanyu wewe na kirumi kia ruriri. Besha ici itigũgũteithia nawe ugakua na thina tondu hanyitwo ni kirumi. Na njiraga andu ni wega gwithema thahu na mugiro na ki na kirumi. Maundu maria manyitithagia mundu kirumi ni maundu ta macio. Unengerwo ciringi 2,000 kana 3 ukuitwo kuria ukuitwo ugathie ukaheo ciringi 3,000 muthenya ni uigitwo mukawa-ini ati wathie wona ugathie ndorahũthĩrwo. Twakiuria atiriri andu aya maramurehe ri kamatangikigera andu kabira-ini ciao moke marehe makihure andu niki kiratuma inyue mwitikire gutumirwo. Ndimwihoe ndinyihitie muno ayuthi aitu ndukae gwitikira kwinyitithia kirumi na guthie gutuika we no urahũthĩrwo kuhura andu aitu tondu weka uguo ugukua na thina na ni ukariha maundu macio reka. Bwana Bote, hindirio kuna maundu mau makoretwo magicungiriria wagagu thiini wa gicigo kia Olkalau, uhoro wigie nyanake iragagia muingi gukonekana tutierekeire handu hega. Hindiria ukona maundu mau ta mau gicigo ta kia Olkalau, gicigo maundu ta maya matari maiguika, maundu ma goons matire maiguika kundu ta kou. Ni maundu mariku maroka meciria-ini maku na ona muno makiria kana guthukia makiria ukona ati andu aya mareka uguo makigitagirwo ni borite hatire matirahutio mararekwo mathie na mbere maundu maya mothe maracora bice hana atia ari gicigo gitu kia Mount Kenya bururi witu wi wothe ni maundu mariku maroka meciria-ini maku. Reke njuge
maundu maya mothe marekeka tondu thirikari ya twathurire ni thirikari efirite na thirikari ingioneka ingikora ndiri popular ri nigeragia kurehe maundu ma violence nigetha isuruci cia andu kia hinya meke uria marenda uguo njuge atiriri maundu maya mothe maronania ati thirikari ni gwite na turethwo na watho wa kimabafu watho wa kuigio tero haria twari hindi ya Moi niho turorete na niho turi actually haria twari hindi ya Moi ati mundu ona ndangeugire kaundu ona nyumba ni etigagira ndagakiuge kaundu nigetha ndagake gukinyitwo tuge atiriri tutitigetie hanene na thirikari ino ri ni guthurwo yathurirwo ni andu twatigaria mwaka umwe riu andu meharirie tondu tuna maundu maya gutire yuraga na ndikie na inyuĩ nĩ mwathurire mundu ucio na no ithuĩ tũngĩhota kũmweheria ũguo tweterere tuige thayũ tũrairwo nĩ mũthamaki witũ wa bũrũri rĩu na maũndũ ma demonstration twambe tũtigane namo tũreko tũrake demonstrate andũ aitũ makoragwo indo citũ cia andũ aitũ igathũkio nguni igathondekwo cioke ithũkie indo cia andũ aitũ ikarehwo cioke ithũkie andũ indo cia andũ aitũ ithũkie biashara yoke ithũkie barabara maundu macio munene witu ni aigire twambe tutigane na maundu macio ma demonstration tweterere tuige thayo tweterere 2027 mweri 18 tukaumira kwa uingi niga tweherie thirikari ro tondu ni ifirite ni undu wina giconoko muno ati ni turona ona ta guku Nairobi tuonaga hinda kwena demonstration ati turona andu aria marathie makihuraga andu thigari ci hau na gutire undu ireka Kisii ni turonire uguo ni turonire kuria Wetima Church muthamaki witu ri gatho wa Gicagua akihurwo na andu aria mamuhuraga ri mari na tear gas na tear gas ti ya mundu wa kawaida tondu thirikari no ingihota kugura indo ta icio ona micinga ria mari no ni tuonaga ni micinga ya borithi na mokite ona nginya na ngari ya borithi munene witu ni igaga maritwa macio ni maneanirwo kinengerwa IG wa police na gutire mundu tuona anyititwo uguo maundu ma ne political na thirikari ndio ina uigiririki wa ku make sure ati mundu wothe ni atuika secure thiini wa bũrũri witu wa Kenya na ona hindi ya campaign no ina uigiririki wa ku make sure ati ithurano ni ciekwo gutari na ngui uguo bũrũri witu ungigwa blame ya mbere ni atongoria ara twinao tondu ni manyitite maundu ma uteti muno makariganirwo ni wira uria maheirwo na hena riboti irarurumura wagagu muno makiria ya foundation ya uria wari mwe wari makorirwo makirehe urumwe bũrũri-inĩ wa Kenya 2007 Kofi Annan na kuringana na riboti ya foundation yake ironania ati bũrũri wa Kenya bwe ugwati-inĩ wa gĩcunjĩ kĩa 81 harĩ gukorwo na ngahiha gatagati-inĩ ga 2020 gatagati-inĩ ka mwaka ũyũ na mwaka wa 2027 na nĩ gatagati-inĩ ka mabũrũri 10 na maundu maya mothe mareyumiria kumana na uhoro wigie kwaga gukiraniriria kiuteti uhoro wigie miario imwe ya gucogera muingi na mithingi ya ukabira uhoro wigie uguo turona good violence na hihi ona kwaya gukorwo ati hihi ni undu wa uria Akenya magumeirwo ni garama ya muturire ukona mbeu njithi amwe matiri na mawira riu mari hatikaini ya maundu maya mothe Bwana Kuria hindi iria urathoma riboti teno ukaigua ati 81% twi hatikaini ya 81% gucoka haria twari 2007 ni horo wa kumakania reke njuge mwakiriria uhandito yo ri niĩ tene ngĩkũra nĩ tuoĩ atĩ president arĩ baba wa bũrũri baba wa taifa na he kĩndũ kĩmwe njũĩ baba ekaga baba nĩ aroraga atĩ ciana ciake ciothe ci at peace gũtirĩ mũndũ ũraga kaũndũ gũtirĩ mũndũ ũrahinyĩrĩrio no rĩu thaa ici baba wa bũrũri ũrĩa twĩ nake nĩ mũtuthũri wa ngũĩ na mwakĩrĩria wa ngũĩ na niĩ ona ndĩramaka mũno tondũ rĩu rĩ 2007 maundu maria tuonire na ni tuwi wega piu president uria wiho haria ari maundu-ini macio na ndikwenda kuongerera muno ri na riu thaa ici niwe ati mutongoria wa bururi uyu ri no Ngai tu atuteithiri tondu ona science ni cianjitie tondu president ukuga ati stop at nothing until we get the seat including killing people ucio ni mundu utarona 2007 ekindo ugo ni mundu ona 81% yerero ri I think it is even higher than that. Why?
if the person uria we in charge uria rogamirire security ya bururi, peace of the country na maundu mau mothe we ndarona kaundu karathi wrong maundu ndironire goons ikiumirira andu a Sifu na haria Githumo andu aingi piu mena nginya mabanga na mishare atiriri kari bururi uriku uyu ati na meja wa borithi 100 meters na borithi matina noti hiyo ni ona ndwagire go imagine niki kirenderea bururi uyu tondu president hiyo ni akinyite level ya kumenya atiriri ni aguithitie ngoro cia andu the young people aria mari nake piu ni mamutigite bururi uyu ni uthiite tofauti na njira iria arathi na ugu arona njira iria tu angigerera ni ya violence thina ni atiriri ni mwaki arongerera ngo mwaki uria tui Kenya wanahia kana ya national ni mwaki ucio na mundu uria twi nake giti-ini ndari na uigiririki uria wagirire uguo ni ndaigua 81% no kahoya Ngai tu atuteithie tondu bururi uyu it is headed to the dogs. The moment wona munene wa bururi aretikirio horo wa goons everywhere ona ni wagire ukorwo ukimaka biu tondu tutie nuko turorete goons o ici juzi turatumite andu Haiti ati mathi magastop uhoro wa goons na ithuĩ thaa ici niyo turarea tunawalea goons icio no cirioka guturia na the young people tondu matiaheirwo wira uria merirwo ri na the young people promise iria mahetwo na makaheo hope ingi iguru muno niyo yokire ikiguithanio thiri nikio maroya mawira ma goons very easily na makauga ona kaba bururi uhie na maundu maya mothe maria twerirwo ri tondu tutionire ri na ithuĩ tu put a point across na kioria we mwena uyu gitondu agire ukorwo mugiri ahire ukorwo akimenya uria kweheria kaundu kau we ni kuongerera ngo uguo it is very worrying bururi witu ndurorete njira ire yagirire turorete jehanamu na president dio kana aramenya na andu ake dio kana ni aramenya ni our lives are at stakes na reke njugi atiriri andu aria ndiraiguira tha muno ni ithuĩ the young bururi witu ri ma ukakinya ha ikari kututhiite ithuĩ ciana citu igakora ki ugikorwo uyu mundu arathie njira eno ri ciana citu maigakora ki cigakora bururi uhana ati ikari kuguku turi nginya ndirakiigua ndi very sorry ati ndari part of the people who made this government. I feel so bad, I feel ashamed. I don't know what gera ciana ciakwa ati ndari part of what formed, what killed us. What we formed may end this country. I don't even understand. Na tukwihoka tutigakinya hau kana tutigacoka hau. Bwana Botere, hindi iria ukuigua Bwana Kuria akiaria ena ruo ruingi muno makiria tondu hindi iria yothe maundu ta maya megwakiriria ri uigiriki wa thirikari ukoragwo ari kuhoria na ari maundu macoke ki nomo na mabũrũri ta ma Haiti matiakinyire hau uguo tu matiakinyire hau na muthenya umwe ni maundu mathire makiohanagirira makiumbanagirira na magikinya hau hindi iria ukuona thirikari niyo yo ni yambiririe no horo wigi agikorwo ni overtaxation na maundu maingi uguo makoretwo makihanika riu nginya a Kenya makeyuria ciuria atiri kai tukoragwo na tongoria muthemba uriku atongoria matarenda kumenya uria ithuĩ tuhana ni ucio uhoro wa wigie goons na tukioria uhoro wa goons tutirauga tu uhoro wa goons thini wa mishemanio ya kiuteti kana hindi ya campaign riu turauga nginya uhoro wigie ugitiri ni ukoretwo kiona videos iria iratamba ukona andu ni matharikirwo ni nyanake ukona andu magithie na mbere mukawa-ini ni matharikirwo maundu ta maya matiambagiriria na muthenya umwe ni maundu mahanikaga overtime gwakinya hau no kiuria ni giki Bwana Bote nigetha tukinya maundu maya mothe marahanika ri kai turatongorio ni thirikari muthemba uriku ekejuge there are three arms of government kwina legislature executive na judiciary na maundu maya mothe marekeka ri ni ati arms ici ni ivirite tukamba tukagoithio ni abunge aitu tondu abunge aitu ri nio magirwo ko magika oversight na representation nio magirwo ko makira thirikari kuria bunge na makoria ministers ciuria kuria bunge maundu maya marekeka mwiko nio magirwo na kuhagura cabinet secretary wa internal security ni magirwo ko mamuhagurite riu tondu ni aremetwo ni go control goons na bururi witu rathie to the dogs eroreire ona ni umwe wa kufuel maundu maria marekeka riu tugakiuga atiriri kindu kia mbere abunge aitu ni matufirite tondu matireka the necessary oversight
nĩ magũrirwo nĩ thirikari na tũkera Kenya itũ kĩhonia kĩmwe nĩ kwamba kũ make sure ambunge arĩa othe matatũtetagira gũka nĩ 2027 makorwo makĩmwatoma mũciĩ na mathurage andũ mena ũigĩrĩrĩki na mathurage andũ mekũhota gũthiĩ kwarĩrĩria Wanjikũ na baigĩrwo kwa one judiciary ona nĩ tũbĩrĩte tondũ tuge atĩrĩrĩ ona yo rĩ it is not independent atuona mũndũ ekwo ũru kuria tureciria no athia koe kihoto giake kũrĩa igoti-inĩ ũgakora andũ compromised in such a way that the outcome igakorwo nĩ kĩndũ predictable. Sure. Judiciary na ũrĩa gũkorwo na oversight na korwo oversight ĩrĩa oversight judiciary ni mararuta wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire nigetha kuoneka he njanjo ũratua cira kũringana na ũrĩa gũtagĩrĩire rĩ agakorwo akĩeherio andũ a mapointagwo nĩ thirikari the president executive na nĩkĩo wonaga nao amwe royalty yao ĩkoragwo ĩ mwena ũcio na thirikari yanageria kũhũthĩra judiciary nigetha hujumu kĩhoto kĩa andũ na executive rĩu arm of the government ĩtongoretio nĩ president nayo gatũfail mũno tondu tutingihota gũkũ ti Haiti na gũkũ ti Bosnia kana Beirut atĩ nĩ turona tarũ nĩ turonire na haha Westland in Forest Road atĩ andũ maraimwo na kũu na nduthi magoka magatharĩkĩra andũ innocent mejamu-inĩ makahona mĩcinga makahũra ngari ciao makamatunya makamabora na gũtirĩ mũndũ tũiguĩte nĩ anyitĩtwo ndarĩkia kuga haha tarũ andũ arĩa mahorire mũgathe wa Gachagua na timu yake kũrĩa Wĩtima nĩ andũ manengeranirwo na makĩoneka nĩ ũyũ na ũyũ na ũrĩa na marĩtwa mao nĩ moĩkaine andũ acio matirĩ moerwo hatua rĩu maũndũ macio mothe rĩ tũgacoka tũgakorwo ningĩ twĩna ABC ĩrĩa nawe ĩroneka nĩ yaegemea mwena ũmwe rĩ it's a recipe for chaos ũguo bũrũri witũ tũngĩaga kwĩrora rĩ twayahi gũgekora harĩa twarĩ 2007 na tũtingĩenda maũndũ macio mekeke tondũ arĩa twarĩ kuo nĩ tũĩ gũtiarĩ kwega tũrĩa andũ nĩ makuire na bũrũri witũ tigo na Kofi Annan agĩũkire nĩ gũthira wathiraga tũrarĩ na mũtongoria ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta na tũkamũcokeria ngatho mũno tondũ we ndaratũtongoragia na kĩbua harĩa nĩetĩkĩrire tarũ tuonire atũraga arumagwo nĩ vice president wake orũraga gũkwathũkagia rĩtwa rĩake akĩmwĩtaga mũrevi na yule muganga maũndũ ta macio no hatirĩ hĩndĩ tuonire na hĩndĩ ĩmwe athiĩte kũ impeach deputy wake agĩkirĩrĩria tu rĩu mũtongoria mwega rĩ nĩ ũrĩa ũkiragĩrĩria maũndũ na akaruta wĩra atekũpenderea andũ arĩa angĩ ũguo rĩ the root cause of the mathĩna marĩa twĩna mothe nĩ ũtongoria mũru na gũthura atongoria oru. Thengio muno makiria nĩ tũgũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini no nĩ tũgũthiĩ na mbere kũhutĩrĩria maũndũ maigano na tũrathiĩ na mbere kũmũrika ũhoro wĩgiĩ ũteti ũgitĩri na wĩigĩrĩrĩki ithurano-inĩ mũno makĩria tũkĩmũrika gĩthurano kĩa mũthenya wa rũciũ gĩthurano kĩnini kũrĩa mwena wa Olkalau ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Meme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. This July, get ready for stories that will make your heart race. From love and passion to secrets and lies that can ruin everything. Catch the sizzling episodes of Sins and Roses at 4 p.m, Domenica Monteiro at 5 p.m, Be My Sunshine at 6 p.m, and Avenida Brazil at 7 p.m, Central African Time. Only on Novelas Plus. Adwonyoba Mwago Orihaha Saturday 18th July. You better be ready. Amutura Kurehera Gomo Festivals, one like no other. Nikoria the Cedar Mall Nanyuki Dirikana. It's a weekend
Time Magic, Mogiri Road Trip na Vibes, Sienna Nyuki, Nakatoni Young, John Bogwa, John Jagi, Kariuki wake Arutara, 90K, Washuka wa Musheru, DJ Dibu, DJ Ricky Way, na DJ Makdi, Makarudhea Midhuiregeta. Kogora ticket yaku, hihinya star 826 star 72 hash. Single ticket ni 1500. Ticket na bus fare to and from Nairobi. Nishirigi girida topeke yake. Group of 5, 6,500. Doge tukirego Nairobi way formless. Jaza basi twende na Nyuki. Powered by Mega Max Waves. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke Life ni short lakini yangu ni tosha. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. Toka TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madomo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Asanteni sana, ni wega muno makiria ni guthii na mbere guikarania hamwe na ithui. Tuthiete wega muno makiria tukiaragiriria uhoro wigie utongoria bururi-ini, uteti, ugitiri na uigiririki ithurano-ini, muno makiria tukimurika githurano kia muthenya wa rucio kuria mwena wa Ol Kalou. Uhoro wigie ugitiri, maundu maya mothe uigiririki nigetha gutigirira ati bururi witu ni waikara uria kwagiriire. Ntukihariwe bwana Kuria, nitufatie hihi gukorwo tugiciria uhoro wigie angikorwo ni hinya uria giturwa kia presidency wina kio hihi in terms of ni arafota gukorwo agitua matua maya, angikorwo ni uguo tugukoretwo tuga hau gabere, angikorwo ni uhoro wigie kwa points, angikorwo ni muikarigiti wa IBC, yani ena hinya mukiruku. Nitufatie gukorwo tugiciria maundu maya gigatiba na uria mangicenjio. Reke njuge kindu kimwe ni atiriri, president wa Kenya no akorwo akihota gwika maundu macio mothe areka, no ungirora hihi president uria wi hinya muno na tukiuga bururi wothe mundu uria wi hinya muno ni Trump for now, the president of the United States. Yes. No tondu andu aria me different levels of government kuria US ni moi responsibility kana uigiririki wao thirikari-ini iyo mariri maundu ona Trump muru atia kana mwega atia ndahotaga kuhetukia raithi Niguo na maundu mathia makiroragwo kahora na uigiririki na president no augio no andu acio mauge aca parliament yuge aca ona president akarugama akauga uyu no enderenda muni elected tondu ni gukoragwo na other elections in between. Akauga uyu no enderenda muhe giti akero aca kuringana ithuĩ ti mwega tugukuhe uriku uyu tondu andu aria mena uigiririki wa hali ya juu na ni maramenya atiriri o kaundu gothe maratua any decision ni bururi wao marathondeka kana guthukia. Reke njuke gwi Kenya ri gutiri kwagia na utongoria, na nikio rona mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua mutongoria witu riria arahanire taraji gutuika mundu rauga undu uyu ti mwega tutigeke, undu uyu nduguthondeka bururi ni guthukia. Hau niho araguthiirwo mutwe no horo ria athirira hau tondu guku Kenya gutiri gwakorwo na mundu wina musimamo uria wagiriire for the sake of this country. Na kuri uguo ri yes president aratumira mahinya maya uru ni undu ni ahetwo rutha ni andu aria twaheire ite icio. Nima president we ahetwo kiwatho uigiririki wa ku appoint nginya na chief justice agerera process iyo ingi yothe niwe umuheaga marua ma muico makuga niwe watuika chief justice. Ona bunge ni mathiaga haria kana ministers mathiaga haria kuga ati ni magutumikira bururi ona president akorwe party yayo. No riri twagiriri thuothe ta Kenya kumenya atiriri twina uigiririki ungi munene makiria gukira wa gutuika muigiririki kwi president. We are not responsible to the president.
twagire gukorwo turi igiririku kana turi na uigiririki munene muno kuri andu a Kenya na bururi uyu tondu bururi uyu tutire nogi gutire na spare wa bururi uyu andu aria itu mathire 2007 magikua hatire hindi tukamacokia na ni the same thing can happen 2027 maundu mangikara uru tutingihota gucokia tutire na spare of anything tutire na spare ya andu tutire na spare ya bururi tutire na spare ya resources twashina nyumba kana twashina barabara gutire na spare in fact turasera guginya guthondeka bara iyo ni wega njugo kamwira ndikiti tondu ni wega njugi u andu anini tigai kuhenio ati tondu barabara ni irathondekwo ni thirikari nene ati riu mwanji gu support thirikari ati ni ramureheire barabara responsibility ya kura yakwa ya miaka 5 ikoragwo ikuga atiriri ni ndeithike miaka 5 na guteithika kumwe gwakwa ni riri barabara njega thibitari njega maundu mau mothe security ni miaka 5 ya kura yakwa imwe iria ndaikiri muthenya ucio wa 2022 that is uguo ri hatire handu jaire kuingirio box kana kwirwo ati no nginya support thirikari to ni arathondeka barabara thirikari ni wira wayo gwika uguo tondu iratumira kura yakwa na mbeca iria ndiraminengera kuri uguo reke njoke haha president Jugi atiriri president ahetwo rutha ni andu aria twaheire kura cito niwe acio nio mathukiti bururi uyu ugikorwo ruhonge rwa judiciary ni rukurugama na responsibility iria yagirire ri ruge atiriri ithuĩ twagire kwa ensure justice is served in this country and it should be seen ati ni rasavo na marugame na rugamo cio president angihota ku subvert the will of the people through the judiciary that is true. Number 2 ugikorwo parliament ni moi ati mubunge wako for example wa Naivasha ni oi responsibility ile nene pio ti kwe president ni kwe bururi witu gicigo kia Naivasha bururi wa Kenya gicigo-ini kia Naivasha andu a Naivasha magire guteithika atia mau nimo maundu maria magire kumuhe stress ti president uria arenda ugikorwo andu aitu ni magubuata aria tuhete iti cia obunge na ITC mafuate kiria giatumire macagurwo president agi subvert the will of the people that is for sure na kena ministers akeri meherie kaundu gaka gakuga ati ni ithuĩ ngai ya tha ici ona president wa mbere ya ariho wa keri wa gatatu wa kana na thaici ndariho uguo ri kaundu gaka no ihinda rinini mundu aheagwo atungatire muingi uria ngai angienda ni maririkane he ngai iguru wao tondu ringi nyona rimwe to president maririka maciumaga bururi na kila kindu ni kiao na kuri uguo ona ngai ndari maundu-ini mariku uguo ri ni maririkane ati hena another authority ngai iguru wao na ni magire ku please ngai ucio na ngai ndapirisagwo na kuraga ciana citu ndapirisagwo na kuika maundu maria turona tha ici ma ku subvert justice da kenagio ni andu maraiya ndakenagio ni andu marananga uguo ni magire kumenya atiriri ministers na aria angi me hau tafadhali ngai iguru na hatire hindi agacenjia na ni aramuona cenjiai mwanji gutumikira andu a Kenya tondu iyo ni responsibility iria yagirire bwana bote ndijamenya mamoni maku ni mariko megie uhoro cio kana ni tufatie gukorwo tukirora weru uhoro wigie giturwa kia presidency na hinya uria uroka na kio bururi wa Kenya president kuona ta atari rungu rwa watho ona hanini no weki uria wothe no arekererie watho o wothe kana mwerekera o wothe itua o riothe na rikorwo rikihingio reke njuge kuma tweka promulgation ya katiba 2010 mawatho mathondekirwo na makihetukio no twagirwo gwiciria keri twambe twicirie uria tungihota gucenjia mawatho macio tariu he undu umwe ndoraga ngona uhoro wigie county twina 47 counties twina 47 counties to me ngona ni wastage tondu ngithie bururi ta America or state ta Texas it is almost the size of East Africa igana East Africa Kenya Uganda and Tanzania that is Texas alone na ina senator omwe ina governor omwe kaburi gaito kanini ri twina tuthirikari 47 atikuga ndaiga devolution ni njuru no ni twagirwo gwiciria atiriri hena duplication na mbeca nyingi gakorwo ni irahuthika handu haithie development igathie into the current expenditure na bururi tondu ngihota gukora agiko mbeca iria ciothe iraheo Kiambu county ciothe irahuthika kuriha mishara ya andu mbeca icio ciagirwo kwa igithie guthondeka mabarabara na maundu ta macio uguo ni tukwenda tuthie twicirie na hoye ngai ni ndirahoya ngai nigetha ngakorwo ndi the 14th parliament tuhote guthie tucenjie mawatho tunyihanyihio kone county icio icokio ria ciari nyanya handu ha code of power
24 mbeca. We need 24 power, money, resources, cia develop matora, not to develop power. Because what we need to develop power na duplication. Minister 47 ya health. Nĩ rore ko mararuta na mathibitari matire na ndawa arwaru itu no gukua marakua no kurekererio na ndo cio maikarite ni aici aingi ona corruption. We also devolved corruption. Tondu iko kwina finance minister 47 thini wa Kenya ri na hakiro yo munene ri ni dupte kaburi gaka itu ni kanini gatiko fatara andu o akuria mbeca icio ni ciagirwo kuria kono tucokie tucenjie katiba tucokie county ta 10 kana 8 ora ciari thiini wa province tugie na regional government gwiciria maundu macio no mathie magirite na benefit wajo oguo ri twagirwo gwiciria ora turicenjia katiba na ona power tocio mahinya macio ma president no appointaga judiciary no appointaga commission chairman maundu ta macio mothe manyihiyo power ira nigetha riri tungigia mutongoria moru ri ni akuhuthira hinya ucio uru na ni turona tariu wiho ni koigio terwo kio turona ni arahuthira hinya ucio wake uru. Then horo wigi oversight twakimitwarire bunge twamitwarire oversight bunge tukona ningi twagia na wa bunge oru ri marathie makanyitwo migwate ni thirikari nene ri hatiri na oversight ire koragwo iho. Turona tariu minister wa internal security ni araruga wira uria araruta ni Uteti turaiguire taru tuonete wira wake uria araruta no target mugathiri gathe wa Gachagua ati aruga mahando hariririo horo wa uria security igutwika enhanced ora ndo itume gutiga kuhurwo na guko forest land we aruga maigaga o uria ekuhurana na gathe wa Gachagua uguo we ndo appointirwo giti kiu uthi uhuranage na mundu wa appointirwo gita kiu nigetha o make sure security itu ni njega guns no asinina na maundu ta macio uguo ni ngua hena bata wa kureview katiba na aiga 14th parliament yuko ina wira munene muno tondu na riu nikirikitie wira wayo yuko ina wira munene muno wa recommend maundu macio ito na BBI na BBI ire ya suggested ni Uhuru wa Kenyatta na Uhuru wa Kenyatta ona gata giraffe tondu mathina mana twina maraiti nao ri kondu twacenjirie katiba ri mugikuyu ni ngiamubibire twiga uhoro wa one man one vote one shilling ni turambia kuona maundu macio augaga ni onaga no ni haigiririo Uteti maundu macio magiteanirio uguo ni ngiuga twathie bunge ngai ateithia yage tutongoria tuingie 14th parliament tuguthie tucokie BBI na nigetha riri onokorwo ni hinya ucokio parliament tugie na kind of a parliamentary system of government nigetha power tia utwika ni consolidated hari mundu umwe ikorwo igairwo kuri other executive authority and that way ni utoko kwina head of government the head of government and the head of state. President yakone head of state but the head of government akone prime minister wina mahinya and I think that one can regulate power na tweheria maundu macio mohoro wa wathani wako igioterwo toyo wikuo. Thegio muno makiria bwana kuria heno ndungi igienda kuria ohoro wigie mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni uraririkana agicunga muhera ni undu wa kiria augire ni twa kana andu akirimaini ni meritwo ni president wa kana mundu uyu ti mwega no Gachagua agi convince andu ake Mount Kenya mamucagure ni uraririkana ningi akiuga amwe a bunge aria areheirie andu akirimaini matikinyanire na akauga ni eriraga muno tutiramenya tondu muthenya wa rucio ni gifarua kuri we kuri arumiriri kiama kia DCP kana hihi andu aya ni amagerekete kabiru na njireria yagiriire gutigirira ati gikorwo kwina bunge aria magakorwo bunge-ini ya 14 ni atongoria magereketwo kabiru uria kwagiriire biu. Thengio muno Kenya njoki kaundu agutanjite atake anyu ya gukugitwo Westland borithi maugire atiriri borithi matingikorwo kila hand kauga statement very serious tondu gwiciria borithi magire gukorwo makimenya nginya ugikoma na ugiukira ucio niguo wira wao njuke aha Kenya njuge atiriri mundu ni agirire ku make mistakes na hatiri mundu perfect na kuri uguo ri hamwe na mutongoria witu Rigathi wa Gachagua ri niyo na ni no njuga muhera nginya umuri
tondu nie ni njui he acushu manjirite aca no ngimera ihi uyu niyo wagirire nuguo twanyitanire ithuothe kurehe thina uria wi haha umuthi tutiakiri ogi muno hindi iyo na nikio thaa ici twi kunyite moni nikio rona kiama kiretwo ki Skiza ground ni twi kunyite moni ni tumenyete na mugi mundu ni athia akiuhiga go kahora na ngwiciria muthamaki thaa ici ugwitwo Rigathi wa Gachagua ni mundu uhigite muno na kuri uguo ona in fact kurora taru kithurano kia rucio gia Olkalau muthuri ucio ni mundu mugi tondu Kamau ti mundu oguo ni mundu wi ngoro-ini cia andu na ungiona mundu ingirite ngoro-ini cia andu umenye mundu ucio umite handu hangi haraihu muno na kuri uguo riria aregire akiuga gutire mundu ukuheo direct nomination reke tuone no wi na andu ngoro-ini ri hau noho twanjiri kuona ugi wa mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na uguo arauga atirita riri andu makororwo na kabiru na andu tukuhe andu na mbemwe mathomete ta mweshimiwa haha nindiraigua ni aramenya kaundu karia arauga kaundu kau ni gabata tutirauga ati aria matathomete ni mahia mao tondu ringi ni aciari o matakihotire no ni wega mumenye bururi haria ukinyite ni urenda andu ogi na andu magegereketwo kabiru makono ati mena qualities iria ciagirire na andu mamenyekete ati riri ndandira matongoria tondu thina ucio niguo twina guo uria munene piu ndacitu ni cia tutongoririe muno na nikio twi haha turi umuthi ati umuthi ndungira mundu gwitwo Icung'wa mecirie makiria uria meciritie me maximum tondu ndani iramatongoria reke njugi ati riri mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni tumuoheire hamwe nani utoria njoheirwo ni aciari akwa na aria othe twarire njira iria makugera na ni tumuhete rutha rwa gukorwo ati no mundu na ni agirire ku make mistake ni amikire mistake thaa ici ni tumuhete rutha rwa kumenya ati riri ena a higher responsibility na ni mugi ona makiria na ni turamuhe rutha rwa gukorwo mugi makiria agacoka akauma hau akanyita anake ega ta methu na aria angi andu mareciria wega na andu mena bata na ruriri makomongerera ona ugi makiria uguo umuthi ni turetikia Rigathi wa Gachagua no ahote guikia kabiru na ugi uyu ni sawa no uyu aca iyo ni tumuhete tondu turone na qualification uguo umuthi Rigathi wa Gachagua ni muthamaki mugi na no avikire kabiru maundu macio njongerera hau njuge eke njuge mutongoria arahuragwo ni Ngai na gutire mundu withuraga na nigetha uingire ngoro-ini cia andu ri ona ndurabatara guthie kumona Ngai agikore akuhete favor ri ni ugukorwo ukiendeka ni andu ta riu right now tungitua kuga mundu na very popular thiini wa bururi wa Kenya ni Rigathi wa Gachagua na arokire thutha wa impeachment kiundu ku arekirwo ri andu maratikiratu mama mwende muno na right now ni undu uria atetagira andu mahinyiririo no tutetagira tondu abunge itu ni makirire riu hatiri andu mageria ku identify na mundu uria uramatetera muno makiria na riu right now ri ni ndarora mutongoria warahuritwo ni Ngai ri thiini wa rurire rwitu ri ni Rigathi wa Gachagua na mutongoria arikia kwarahurwo ri ni gukaga andu akugeria kurehe maundu maingi nigetha mamurenge na horo ti hindu wambiriria ona twaiguire hindi ya Yesu aciarirwo ri Herode igua he muthamaki wa aciarwo ri athire kunyita twana tuothe twatuhe atuike atia aturage ona kuria Misiri ri hindi ya Farao aiguire Musa ni agiciarwo ri ruriro ni rwahinyiririo muno no ke Ngai akiarahura Musa na akimenya Musa no kamaruta ki thiini wa ukombo-ini ucio tondu monekete kamarathie muno rurire rwitu ri no ta rurire rwa Israeli na mutongoria witu ri Musa witu na ndikuga ni Musa reke njuge ni Joshua tondu o ni agutukinyia Kanani Musa ndamakinyirie o ni Joshua witu ni mwarahure na ni agutukinyia Kanani uguo tumunyite mbaru na ni tutongoretio ni Ngai rurire rwitu ni rugucoka ri haria rwari tondu turona riu right now atongoria ya meho ni akunyina andu aitu ni akunina indo citu tariu ndironire ona matanyamu ici irekirwo speed cameras ni tariu ngithie mwena wa Nyeri huritwo fine maita mana na nyamu ici irekirwo o guku gwitu tondu ni mbeca thirikari irenda guthondeka ni ura imagine tariu haha monde cuma hathi ko gikuruka harekirirwo kamera hau iracoka nduramenya marahitha speed limit nduramenya wagirwo guthie 50 kana wagirwo guthie ki no kirikia kuhetuka hau utengerete
ukona no atumirwo message ati uthii ukarehe ciringi 10,000 na mbeca ici irathii account ya mundu uri ndaigua retwo Cherono tugakiuria atiriri hau niho tukinyite ati ona kindu ta speed camera no irehirwo guku gwitu Central nigetha andu aria marathii wa Munyoro ri no imagine ngari ciothe irathii wa Munyoro ri irihitio ngari ciringi 10,000 na guthiaga ngari makiria 200 andu mathiete gukihe mutegoria itu ni athikagiriria andu mathiete amathikiririe amamuhe mawaitha ri ngari 200 o muthenya kana 300 ikiriha ciringi 10,000 ri Cherono ni mbeca cigana arathondeka o muthenya mararega gwikira nyamu ici na gukwao niki tondu rurire rwitu rurikitwo atia ruratangitwo turonire no horo wigi inspection ine rarehwa ya ngari andu itu tu nio me ngari iria nyingi ugeka omwe ni maririhaga mundu ciringi 2,000 ri na ngari iria ciothe andu itu magurite ri andu itu ni mekuhinyiririo muno andu itu nio mena matuka guku Nairobi ni wene biashara na ungirora kabia ingi ndungiona they are very few almost 80% ya biashara guku na manyumba na kene cia andu aitu magoti mongererwo andu ara marahinyiririo muno ri no andu aitu twakiuria atiriri waiga ngari citu inspectwo no waiga matingatinga maria murimaga na mukuria meherio uguo ni macio matira inspectwo no ngari citu ni rega atia uguo ni gutargetio ara target ki na nie njugi atiriri twambe twende twitarurire rwa Gikuyu na tutigae gutuika ati ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twaria ri ati mutongoria twaria akerwo ni Mukabira no ni metikiritio matetere andu ao no ithuĩ tutiĩtĩkĩrĩtio kaĩ ngwacia ya mwana wene karĩo ikihoragia mwaki riu njugie mutongoria itu anyitwo mbaru to niwe Ngai arahurite no cio ni gugutunderiva rurire rwitu haha MPs niugaga ona riu ne arauga mundu ararugama giti kia MP tondu bunge ina bata muno ono githuro president okoro nduri na bunge ndungihota gwathana bunge ina bata andu mekire kabiru maroro uigiririki wa mundu ucio uhana atia nirarugugo maita maingi na kaigora kiama kia DCP ri ti kiama kia mikora turamenya ona riu andu ara mekuria no mari tuka ne meguka mwena uyu ungi no kono meguka to timateri no kinya mathuthurio wega nigetha tutikae gukunjaniria rua na mbia tondu na ndoruru karwa ngioka ndagika ya muthia guguthiete tondu ni gukoretwo na matetete macio ona moka tondu tutingihota kuhingiriria andu aitu ri ni ona mundu ekwirira nyerira no ni mekororwo kana ni tuceru twagioka tondu no aiguire Cherioti akiuga ni megutuma tuceru tuke na ngwiciria kiama gitu na mutongoria itu mena mechanism ya kuhota kumenya mundu uyu no kone ima kuria ni oka guku ni gaceru na gaceru hati hindi kangi kiheo kahinda tondu niko karirutaga thiri citu maundu maria turabanga na twaigire ni nyoka na matumbi mayo uguo ri ruka rwa kiburu tithira ki mungutu mundu ucio turite kuria arite mbeca cia thibitari ri mundu ucio turite kuria arite mbeca cia muingi ri angioka guku ri ndangibatithio uguo no kinya thahu uria wambe uthahurwo thegio muno makiria heno horo wigie hihi kungikinya ati bwana kuria muingi wa Olkalau muthenya wa rucio hihi kuringana na uria maundu magithie na mbere kwina amwe hihi mangitigira kwiyumiria na nituramenya ati voter turnout ni undu wa bata muno makiria kuri aria magakorwo makihotana githurano kia muthenya wa rucio inyuĩ ni mumahinyiriirie ha kuigana gutigirira atiriri matiri na hahweyo ya ukiyumiria gukorwo magikinyaniria wigiririki wao wira wao taikia akura na kihoto kiao ona thegia ya maria marathie na mbere hihi makirikanaga gicigo-ini kiu reke njuge na bemwe ona tutiri na wira muritu muno wigiririki uria wina andu a Olkalau wi iguru muno andu acio ni andu mamenyete bata wa kura ya rucio uguo na wira uria turaruta ni kumuonia twi na inyuĩ uguo tukamongerera motisha no na nio maratuhe motisha makiria tondu marauga ino kura ni turamenya ti itu na njiaro na aria angi magoka tondu maramenya ati rucio ni muthenya wa bata muno no aria matangikorwo ringi mamekite decision ni wega tumeri atiriri rucio githurano igakorwo free and fair na mbairi ni gugakorwo na thayu tondu thirikari ira twaheire kura ina wigiririki wa ku make sure ni kwakorwo na thayu na mbaithatu twikou tumuhe motisha wa kuga atiriri tukurora tumuteithie kurora kura icio nginya citarwo
na mundu uri uracida Kamau acide na kura iria ciagirire na nyingi muno turari na kura 72,000 maybe ni cikiongererekete due to this new registration kura iria turenda cia Kamau rucio ni kura over 99%. Ugo turauga atiriri andu othe maumire kura icio ngiri 72 icio tuoi na iria ciongererekete igakinya ringi 75 ni turenda andu ngiri 70 makaumira gwikia kura na ni matwirite ati rucio gugikinya thaa 4 raini igakorwo ikiuma nginya kurikia to ni gukorwo magakorwo makirikia na andu acio maugite atiriri nduma tondu niyo mugucukani atumagira ndikamakora raini-ini magakorwo mokirite tene magakinya magaikia kura na mageterera githurano gitangathwo uria kiagirire kia muico na tondu kura ici citaragirwo haria polling station iniri na ithuothe twi thiko ici mtandao na mutongoria kiama kia DCP ni mundu mwega muno amenyete anake mena bata na kuri uguo athuri ya meho twi kuu gatagati-ini tuka make sure information iyo nakinya haria hagirire in the next few minutes immediately twarikia haria hagirire gutire kuiya kinyamu giki rucio ni free and fair by force by fire free and fair but by force by fire uguo rucio very confident na andu all kalao giai confidence ati rucio ni muthenya witu wa kuhakikisha ni twaigirira mahua macio kaburi-ini iyo yes Kenyambe njuge rucio muthenya wa rucio turehokera andu a Olkarau uhotani munene na andu aitu tondu turamenya ona atongoria tu marahitwo muno ithui ni tuwe Ngai atutongoretie uhotani ugakorwo we witu hero bro inagwo ni mau na ningo ino kifungo kimwe mainaga hindi ya mundu agekorire hateka-ini Ngai mwega we mutangirithia Ngai mwega we mutangiri waita mwamukiri magongona mandwairu Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu mwene nyaga twakuhoya riu njugi atiriri Ngai atutongoretie tutingihotwo ni thu citu ndimwire atiri andu a Olkarau ndimung'etheire uguo ngimwariria wa mbere kindu kia mbere tumuhakikishire ati githurano gitikaiywo tondu kuma hindi ya githurano giatwikire haria muraikiria kura no ciritarirwo mutigakorwo mwina guoya githurano gitikaiywo agent aitu ni tuwe ni makarugamirira githurano na tuwe thirikari itangikigeria gwika maundu githurano turahope ni gakorwo ki free and fair uguo mumire kwa uingi mukaumira kwa uingi rucini wokirani tene mukire thaa 9 muthie gikinya thaa 2 cia rucini ni murikitie wira ucio na Kamau akaigira uguo uhotani witu ukuonekana na uria tukeyumiria kwa uingi Wanjikwa muhere araigire inyui ni inyui moyaine oko ni ngurika ni moya andu a hau ni mumoi mungikona mundu ungi wa hau ri utari mungikona mundu ungi wa hau utari wa hau ri akuite kamuhuko kana kiria ngiko akuite kurehe kou ri mukamuripota kwi security nigetha akiurio tondu ti wa guku ri niki kingi aroka weka njurie andu aitu aikono ramenya andu registered wi muikia wa kura thiini wa Olkarau otora Wanjikwa muhe araugire ndukanathie kou tondu wathie kou ni urekira utura waku uko wiki wi hatikaini ndukanathie guthoga githurano uguo mumire tene mukiranie tene na riu ndimwire kuma hindi Jumatatu mikawa ni irahingirwo uguo kire urarite okuria kiraimite ukondoro urahetwo ngasi ire uraheirwo wambe uriganirwo niyo ugithie uikia kura haria ukamenya wathie guikia kura yaku na ya ruriri rwa Gikuyu uriganirwo ni maundu macio mothe tondu our future ina bata mbeca icio iraheanagwo icio ni mbeca iria citu cia thibitari ni mbeca iria ciagirwo ko ciakite mabarabara maundu maria thirikari irarehe mai riu iyo ni right itu na thirikari to kinyegeterere hindi ra mundu akua nigetha irute kira mikawe irahingirwo andu maikie kura riu mathure mutongoria na mutongoria uria turora no wagirire ti ungi ni Kamau ni Kamau ngirikiriria ndingenda kurikia itakiugite itakigwetete o kiugo iye kuria gwitu Gatundu North muthenya wa kiumia kiu kirathirire ni kore na very bad incident ati
koragwo na incident njoru tondu ni turonire andu marari handu hetagwo St Francis haria cukuru yatharirio niho hagenda gwakwo polytechnic na technical institute irenda gwakwo ithu tutiramihura turaigethie na mbere na gwakwo tondu ucio ni uthii wa na mbere no tugakiuria atiri ciana ici nacio ciathamirio cukuru iyo macukuru macio me hakuhiri na magiakwo kuragia incident njoru tondu he mundu urenda gite kia gavana ni ndigwetaga andu ni ari hau ni mokite na mujumbe ni mokite kuheana mbeca no makinya hori makiona anga mbeca iria makuite itiari njiganu ogu hakigia na githagathago na in that commotion he kana ga grade 10 karathirwo na mushinga karari Avenue Hospital na kari kaimite tukaiga giko kiu it's very unfortunate na atongoria ciere mari kuuri they should take full responsibility ginya bill ya mwana ucio matigaigirire muciari murigo nio magirirwo kumiriha tondu matumire maundu macio mekeke and that family must be compensated na tukamwira atiriri onoko mwina mbeca nyingi muno iria mukihetwo cia kugura nduri muheane mbeca icio muraheana na njira yagiriire na andu aituri mutigae kumatua ati tari athini muno ati hingo ciothe no kinya mumabange raini mumahe mboco na mumahe micere na inyu andu aituri na inyu mutikakiae gutua ati o hingo ciothe mutongoria oka no kinya muhe ciringi 200 giti gitingihota kugurwo na niĩ ndatanie ndiramera niĩ tigiti ndiragura ni giti ndirahoya muhe giti nigetha thiĩ ngamũtungatĩre no angikorwo hihi mundu ni agiciragia tondu aria mekuo maigaga niĩ mbeca ciakwa nĩ cicikaga atia icio cithuraga atongoria tacio nĩo turenda ũguo tuigire atongoria tukabiru wa mbere mundu wariho na ndamũrutĩire wĩra mungimucokia na njira iriku na wira no wake muremire niki kingiara dramerira atiri acio mari kuo ri agikwa mundu ni atigire igoti bunge ni akanjira haria ari tigire ni nganjie ndimurehere no twike githurano gia thayo wona moka mathikiririo tugie na thayo mureke meyarie no mumenye ithuĩ tuticokagia kuria gatundu no tuticokagia mubunge na tugucagura mundu uria wina uigiririki na nie ndarora ndiona ni mundu ucio ari ungi tigo uyu uramwariria uigiririki hena horo wigie gukiariria ari oragitungatira uria kwenda niguo maundu mau mothegio muno makiria bwana Bote bwana kuria kiugo kia muthia reke nyambe njuge thengiũ muno ni gutu host na ni muraruta wira mwega muno nie na you other Kameme FM wira uria murutite thengiũ muno muraruta wira mwega muno ni kwariria ruriri ni rwa bata na gikuyu mwiyendei oko he ihinda ria kwenda ni riu riri reke njuge mutongoria witu ugwitwo Rigathi wa Gachagua ni aronania ena confidence na young people andu anini ni aramahe confidence taru ungirora methu ni rika riakwa no ni ahetwo confidence ya gukorwo no atuike SG na akaruta wira mwega muno reke njariria andu akwa a Naivasha Maela Ward ndi haha na ni ndirutire biu na ni muyu uria tutwaranite na no ndirakihoya ati 2027 ni mwakindirikana mundeithie na ni hote kunyitirira ruriri na andu magwitwa Maero nao makorwo me mapu-ini ya Kenya tondu kuu tuikara ari mutatutari Kenya anikio Kasongo agĩokire na akĩia very easily bũrũri witũ no mau nĩ tũgũkĩaria twakinya mũciĩ reke njuge kĩndũ kĩa mũico mũthenya wa rũciũ andũ aitũ a Olkalau tafadhali mutikana tũgũithiei hihi nĩ mũramenya ũrĩa tũngĩigua ruo hihi nĩ mũramenya ũrĩa tũkanyararwo na tuonwo ta tutarĩ andũ a bata ukirai tene tafadhali ngakorwo hau ngũrika tukiruta wĩra ũcio na inyuĩ niĩ ndirĩ mũikia wa kura kũu no nĩ ngoga kũmũteithĩrĩria kũrora kura nĩguo kila mũndũ ahakikishe nĩ aikia kura ciake na tũcitare ũrĩa ciagĩrĩire woi andũ aitũ mutigana tũgũithie nĩ tũmũrorete igũrũ piũ Rigathi wa Gachagua mugambo wake wi hau mundu gwitwo methu mundu mwendete muno mugambo wake wi hau Wanjikwa muhia andu acio othe manyararithĩtio mugambo wao wi hau rucio woi mutigatũgũithie andu aitu andu a gundu gwitwo Olkalau ndamuthaitha ukirai rucio tugaikia kura asanteni sana asanteni nderwo ngugeithie muno ndona ndarĩkĩrwo message haha nĩ Kamau anjĩra ngugeithie muno na mwariria wa Kenya mumere mamuhoere muno
na nä erutĩire atä nä ekũhota gũtongoria andũ a Orokarau. Thengio muno makiria nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ bwana mũndũ gwĩtwo Peter Kuria ũrĩa nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti na Njenga Mbote ũrĩa nĩ mũteti kuma kũrĩa Gatundu North arahoka gũtungatĩra andũ a mwena ũcio bunge-inĩ ya 14 yũkĩte. Asanteni sana. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno tondũ ngwĩciria mũthenya wa ũmũthĩ maria maingĩ tũgũkorwo tũkĩrungania ũhoro wĩgiĩ Ol-Kalou, ũhoro wĩgiĩ maria mothe maragĩthiĩ na mbere, ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri, ũhoro wĩgiĩ ndũmĩrĩri iria irarekererio nĩ atongoria matiganĩte, arĩ nĩ hamwe na mũndũ gwĩtwo Rigathĩ Gachagua na arĩa angĩ kuma mwena wa mũng'ethanĩro Martha Karũa, Justin Muturi, mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka. Acio othe no amwe arĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kwarĩria ndũmĩrĩri ciao na ũhoro wĩgiĩ bũrũri harĩa ũrĩ, ũhoro wĩgiĩ ũheani wa mahaki na maũndũ mau mothe no mamwe marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kwarĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ mbere ya gĩthurano kĩnene. Na no wega ngorwo ngĩkũririkania arĩa meyandĩkithĩtie kura gĩcigo-inĩ kĩu nĩ 73,000, around 73,000 gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Ol-Kalou na nĩ thĩinĩ wa wodi 5 na nĩ makiria ma polling stations 144. Koguo no tũgũthiĩ na mbere kũmũrĩka IBC rĩ ĩrauga atĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya mothe nĩ megũkorwo magĩcokia mwĩhoko ũrĩa hihi ũkunderete kuma kũrĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũrakorirwo ũkĩona ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mũndũ gwĩtwo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP mũthenya wa ira. Nĩ tũrona hihi kana nĩ tũkũmũrĩka kana IBC nĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra wayo gũtigĩrĩra atĩ gĩthurano kĩa mũthenya wa rũciũ kũrĩa mwena wa Karau nĩ gĩatabanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ririkana no tũgakorwo na andĩki aitũ mwena ũcio gũtigĩrĩra nĩ makũmenyithia maya mothe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kwa ihinda rĩrĩa angĩkorwo ndirahĩtia chamo tũgũkorwo tũkĩamũkĩra rũgambi rwa Kameme TV. Ona tũcokererie nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Fanya Mambo Kinuthia ũrĩa nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti na mũteti nĩgetha tũkorwo tũkĩrunga maingĩ ma maya mothe maragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Thank you so much. Asante. Marakara, I know que te hago te hidro, amor, o gamirenya,
ngome tiga konogo kiuga I love you. We oro wanogo die koryo godie besa bodigo. No si tu me visiye umone ngoma besa gatongo. No si tu me